Tukihiga mwaka wa thirikari wa 2022-2023 mathabu maria mathurimitwo ni Nancy Gathungu monanitie thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 10.26. Indi tukihingura mwaka wa thirikari ucio urathirire, thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 10.24, kuonania ngũrani ya ciringi bilioni 17.1. Riboti-inĩ yake muthũrimi wa mathabu ma thirikari arauga itũmi iria ciaheanirwo kumana na ngũrani ĩno nĩ atĩ thirĩ wa ciringi bilioni 3.37 uria warĩhĩtwo weheririo ithabu-inĩ thutha wa mathabu gũthũrimwo, na ciringi bilioni 13.7 warĩ thirĩ kuma honge itiganĩte cia thirikari uria warĩhirwo mabengi matiganĩte thutha wa mabuku ma mathabu kũhingwo. Muthũrimi wa mathabu oigĩte mũigana wa ngombo iria ciowetwo nĩ o rũhonge rwa thirikari kũrĩ bengi itiganĩte itianeanirwo gũthũrimwo. Mibango iria yarũgamĩrĩirwo nĩ ngombo iria ciarĩhirwo ndĩatarĩirio, naguo muthũrimi wa mathabu ma thirikari ndarĩ na ũma wa thirĩ wa tiririoni 10.24 uria wahingũrire mwaka wa 2023-2024. Gukinyiria mwisho wa mwaka wa 2023-2024 tariki 30 mweri wa gatandatũ mwaka muhituku, thirĩ wa bũrũri warũgamĩire tiririoni 10.58. Muthũrimi wa mathabu arauga kũringana na rekondi cia bengi nene ironania thirĩ wa bilioni 55 nĩguo warĩhirwo, indi mũtambo ũngĩ ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ mabũrũri ma Commonwealth uronania thirĩ wa bilioni 59 nĩguo warĩhirwo. Muthũrimi wa mathabu oigĩte itũmi cia ngũrani ĩno iria itarĩirio nĩ kumana na ciringi bilioni 3.2 iria irerĩkana ciaumanire na thogora wa ũcenjania wa mbeca kuma ciringi ya Kenya nginya dola ya Amerika. Muthũrimi ũyũ oigĩte ngũrani ya milioni 208 ndĩtarĩirio, na ũguo ndarĩ na ũma wa thirĩ wa tiririoni 10.58 iria bũrũri ũrĩ naguo. Riboti ĩno yugĩte ngombo iria irakombwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na goro mũno, na thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kahora. Ngombo cia nja wa bũrũri irũgamĩire tiririoni 5, indi cia gũkũ bũrũri-inĩ irũgamĩire tiririoni 5.4. Riboti ĩno yonanĩtie mwaka-inĩ mũthiru bũrũri ũrarĩhire bilioni 533 arĩ maciaro ma thirĩ wa gũkombwo gũkũ bũrũri-inĩ, nacio bilioni 218 arĩ maciaro ma thirĩ wa kuma nja ya bũrũri. Muthũrimi wa mathabu oigĩte thirĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũroya gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa marĩhi ma njoherera, indi thirĩ wa nja ya bũrũri ũkoya gĩcunjĩ kĩa 30. Muthũrimi oigĩte thirĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ na goro maita merĩ, indi ti atĩ nĩ mũnene gũkĩringithanio na thirĩ wa nja ya bũrũri, kuona woete gĩcunjĩ kĩa 51 kĩa thirĩ wothe wa bũrũri. Muthũrimi wa mathabu oigĩte thirikari nĩ irehocia mũno ngombo-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, na arenda thirikari yandandũre ũngania wa magoti hamwe na kũnyihia mahũthĩro nĩguo ĩtige gũkomba mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Oho riboti ĩno yugĩte kandarathi cia ngombo cia waki wa ndemu cia Arror, Kimwarer na Itare nĩ ciacorirwo werũ kuma bilioni 62 kinya bilioni 31, indi kandarathi cia ngombo ici itianeanirwo gũthũrimwo. Muthũrimi wa mathabu oigĩte ndarĩ na ũma wa thirĩ wa bilioni 31 rĩrĩ wabici ya thirĩ wa bũrũri ĩrutĩtwo mahĩtia nĩ gũkorwo ndĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩrakinyanĩrio kumana na ngombo iria ikombetwo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.